Samido. Ũka wĩine na David Gavana. Wacha DJ. Wathuthuria Samido. Bas, bas, kĩreke David Gavana arĩkie. Ithe tiguo? Twende kazi. O ndagĩka 2. Njũkĩte gũkũ na nĩ ũndũ wa kwenda kũnyitĩrĩra msanii ũyũ wĩtagwo Sammy K, na ndĩratirwo nĩ mũrata wakwa ũyũ wĩtagwo Ngaruiya Junior. Koguo njũkĩte gĩtĩo gĩake nĩ tondũ nĩ nyendete kũina. Niĩ ndĩ wa kanitha, nĩ nyendete kũina. Aranjĩrĩra karwĩmbo kamwe nyendete kũina atĩ nĩwe ũinĩte. Ndĩroiga nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu nĩ ngũka nĩgetha tũnyitanĩre andũ a Rũirũ. Atĩ aroria rũrĩkũ? Ũranjĩrire rũrĩkũ? Ĩĩ, ndingĩriganĩrwo. Ndingĩriganĩrwo nĩ gũka haha. Ĩĩ, nĩ akĩrĩ haha. Ĩni, ĩni, ĩni. Koguo no ndĩracokia ngatho andũ a Rũirũ tondũ nĩ mwatũnyitĩrĩire rĩrĩa twabataranagia, twabataraga mũtũnyitĩrĩre. Koguo na inyuĩ mwagĩa maũndũ no mũhaka tũgoka tũkamũnyitĩrĩra, na ithe itiguo. He ũndũ ũmwe tu ndĩrenda tũiguithanĩrie na muoyo ndagĩka 1. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda tũiguithanĩrie nĩ ũmwe, ndĩrenda tũiguithanĩrie atĩrĩrĩ. Wetu tũtũmenyererwo. Arũme arĩa marĩ kuma tene matũnyita icigagwatĩro niinetwo cokoro ĩkananengana iria cia marimũ ndĩrorie tũhĩndĩ tũtwĩkũ maitũgĩrĩra gakũmenage ũrarera mũthuri wa mũndũ mũkarera baba wa twana. Warĩ mũthingo waremereirio nĩ aguota mwana yake agĩcenjia raithi agĩthama kwao agĩthiĩ gũtua gĩbania tuona tũnawe tũngĩtũragia tũtaimotĩra mwĩra mwenda wakwa ndĩtagĩrĩra rĩkie gũthoma ndĩtũthiĩto wake mũciĩ witũ ciamagĩrire nĩ mũhĩtu mamenye ndĩwendaga nĩ mũirũ Samido. Arũme merirwo nĩ arũmani mwanake ũcio nĩ athuthirie mwana nĩmamwĩrire rĩtwa rĩaku onire na ngĩona ti kawaida Nilichagua nĩ anyonirie na mĩaka mĩerĩ na na yaku gũtuĩka namwĩrire wĩshika upande mũthenya wake mũciĩ witũ cio makwĩrire nĩ mũhĩtu menye nĩwe ndarathimĩrwo. Hallelujah. Thutha wa gũtubatubio nĩgũteithia wacoka mũciĩ wacoka mũciĩ. Nĩgĩũke mwendwa ĩ.